Ukoretwo ruri rugendo ruihuirwo ni miambato kuri muteti Thuo Mathenge akigiginyana niguo akorwo ndebe-ini ta umwe wa aria marahuranira giturwa kia gavana kaunti-ini ya Nyeri. No aratua itua ria kurukinya muthia na miario ya ati Nyeri ni nene gukira mundu kiumbe. Nyeri is bigger than Thuo Mathenge and Nyeri is bigger than Ngavana Wamathai. Thutha wake gutindikana na magoti kwa ihinda, erikana ati ndakinyitie ikiro cia kurugama giturwa kiu kia gavana, Thuo Mathenge riu ni anyitite mbaru Ngavana Samuel Wamathai na kumwendekithia kuri muingi ta mutongoria uria wagiriire giturwa-ini kiu, akiuga ni makurutithania wira hamwe angikorwo ni agacagurwo. Aria manumirire, aria makotomera voters akwa, othe makoimira mweri 8 mavotire ambassador wa Mathai ari gavana wa Nyeri County. Thini wa maundu maria ma manifesto yakwa, maundu maria turenda gwika ma ngirigaca ma githomo, ni tukurehe manifesto cikorwo cie kindu kimwe na nigetha tuhote ku implement twi kindu kimwe. Giturwa giki kia gavana wa Nyeri kirahuranirwo na njira nene ni wa Homega Kuru uria waiyukirie tigiti wa Jubilee hindi ya ithurano cia wamurani na Samuel Wamathai uria wokire namba 2 ithurano-ini icio no uria riu wamukirite itua ria Thuo Mathenge na njira nene. Ni agirarugamire na andu ange no ni ararorire arona mundu uri na experience mundu ungihota gutongoria Nyeri aramuorota na nini atiri na igutha ni support yakwa yuma kuri Wanjiku Nyeri na ona ngirora uria kura ciaikirio mwaka nomination ino turari nayo ya kiama kia Jubilee kura cia andu aria angi othe marugamaga against me othe itiakuhiriirie itiakinyire ciakwa. Murugamo wa muteti Thuo Mathenge wahota kuongerera urugari makiria uteti-ini wa Nyeri muno makiria kihitano-ini gia giturwa kia ungavana. Ngiribuotera Inoro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura.